Ndakũgeire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya mambura maya ma thigũkũ tũkĩũria gĩkeno gĩa Christmas rĩ kiumanaga na kĩ nĩkĩ gĩkoragwo gũkoragwo na gĩkeno na maũndũ maingĩ ma gũ celebrate ĩ magwĩkana wega over this season ĩ tondũ mũndũ wothe ũrenda gũtuga mũndũ ĩ maita maingĩ mekaga ũguo over Christmas and ndĩramenya nĩ ũrerwo nĩ andũ ĩ tũrenda kũ visit a children's home tũrenda gwĩka ũndũ mũna ĩ tũrenda kũhutia mĩtũrĩre ya andũ fulani. Reke ngwĩre maũndũ maya mothe ma maita maingĩ mahanĩkaga over the Christmas season na nĩkĩo tũrarora topic ĩno ya gĩkeno gĩa Christmas. Nĩkĩ gĩtũmaga Ngai aiyũrie ngoro citũ na maũndũ magakorwo me mega over this season, na tũrarora maũndũ marĩa tũngĩruta kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩake tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa thigũkũ ya Christmas. Na ndĩramenya nĩ wĩharĩrĩirie, ĩĩ nĩ ũigĩte tũbeca twaku kando, ĩĩ ndĩramenya nĩ ũramenya kũrĩa ũrenda gũthiĩ kana ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka, nũ ũrenda gũcerera, nũ ũrenda kũhe, na macio nĩ maũndũ mega marĩa mekĩkaga hĩndĩ ĩno ya thigũkũ ya Christmas. No ira nĩ tũrarorire tũrona atĩ Jesu nĩ njamba ya wĩyathi witũ. Twacelebrate Jamhuri Day Sunday na nĩ tũronire atĩ Jamhuri Day tũcelebrataga njamba cia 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 uhuru kana andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi witũ. Na ira nĩ tũronire atĩ Jesu nĩ atũheaga wĩyathi kuma kũrĩ mehia. No mũthĩ ndĩrenda twĩũrie atĩrĩ, wĩyathi ũyũ rĩ Jesu okire gũtũhe rĩ nĩ ũrĩkũ? Na reke nyambĩrĩrie na kuga atĩ maita maingĩ twĩciragia wĩyathi nĩ gwĩka ũrĩa ũrenda, ĩĩ ũgaikara nĩ kũrĩa wenda ũgũthiĩ no ũthiĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria, kĩrĩa wenda kũrĩa no ũrĩe, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. Twĩciragia atĩ wĩyathi nĩ mũndũ gũikara ũrĩa ekwenda atarĩ na mũndũ ũramũgia. Na reke njuge whereas nĩguo twĩciragia, nĩ tũramenya what it means gũtũra mũtũrĩre ũtarĩ na control. Nĩ hakoragwo na ũgwati ũngĩtũra mũtũrĩre waku ũtarĩ na control. Ririkana wanatwara ngari ĩkaruci brake, hĩndĩ ĩyo no ũrealize what it means kĩndũ kũgĩa na control. Na Ngai atũmbire tigetha tũgĩe na wĩyathi wa gwĩka ũrĩa tũrenda, atũmbire nĩgetha akorwo nĩwe rĩ-controlaga mĩtũrĩre itũ, tondũ Ngai nĩwe mũtũmbi, ithuĩ twĩ ngari cia Ngai, nĩwe watũmbire, nĩwe brake ciĩha na nĩwe acceleration ciĩha. Na reke ngwĩre wanona andũ makĩhĩtũkĩra mahinda maritũ nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ marĩa marenda. Nĩ ndĩramenya wanagĩa na chance ya kwenda gũtuĩka fit, nĩ ũreka exercise tondũ warĩire kinya mwĩrĩ rĩu nĩ ũkinyĩte handũ ũkarehe thĩna, ĩ rĩu nĩ ũrenda kwambĩrĩria kwĩima tondũ nĩ ũra realize mũtũrĩre ũtarĩ na control no ũkũ affect na no wĩke maũndũ maingĩ mũno. Reke ngwĩre kwaga control thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ tũhana ta andũ maita maingĩ nĩ gũtũhataga handũ ha gũtuĩka wega. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩ Jesu okire nĩgetha acokie wĩyathi wa mũndũ, na wĩyathi wa mũndũ nĩ gũthamakĩrwo nĩ Ngai. Ngai ndatũmbire tũkorwo twĩ independent, Ngai atũmbire nĩgetha tũtuĩke dependent on him. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai endire kũmba nyoni, aigire nyoni cia, rĩrĩa endire kũmba mĩmera, athire kĩ? Athire tĩri, akiuga reke tĩri ũrehe mĩmera ya mĩthemba yothe. Na reke ngwĩre kũu nĩkuo mĩmera yothe yaumire, kinya kĩrĩa ũrĩaga, ĩ cucumber, mboco, mbembe, tĩri nĩguo wathirwo. Rĩrĩa Ngai endire kũmba thamaki, athire maĩ, akiuga maĩ nĩ marehe ĩ ciũmbe cia mĩthemba yothe. Kũu nĩkuo kwaumire tilapia, ndĩramenya nĩ wendaga kũrĩa, ĩ ona na perch na ciothe wĩciragia, ona dolphin ĩrĩa wendete kuona ĩrĩa ĩkĩ-dance ciaumire kũu tondũ Ngai nĩ athire maĩ. No rĩrĩa Ngai endire kũmba mũndũ, nĩwe werũrire akiuga nĩ nyumbe mũndũ kana nĩ tũmbe mũndũ na mũhianĩre witũ. Ũngĩ separate thamaki na maĩ nĩ gũkua ĩkuaga, ũngĩ separate mũmea ĩ na kĩrĩa na tĩri nĩ gũkua ũkuaga, ũngĩ separate mũndũ na Ngai, mũndũ nĩ gũkua akuaga. Ngai ndatũmbire tũkorwo twĩ independent of him. Wĩyathi witũ wa ma wonekanaga nĩ ũndũ wa kũneana mĩtũrĩre itũ kũrĩ ũtongoria wa Ngai. Aisiraeli mathire kwĩ Ngai makĩmwĩra tũrenda thamaki matũtho, tũrenda mũthamaki atũthamakagĩre ũrĩa ndũrĩrĩ iria itũrigicĩirie ihana. Ngai nĩ amerire aca, mũtiramenya ũrĩa mũreka. Ĩ na makirĩra na makĩgie na Samueli thĩinĩ wa ũgĩ ũrĩa Ngai amũheire, agĩkĩmahe Saulu, na Saulu nĩ amanyarire hatiarĩ hahũthũ. No tondũ mũbango wa Ngai nĩ mũndũ athamakirwo nĩ Ngai, nĩkĩo aheanire Daudi, na akĩheana makĩria ya Daudi, akĩona mũrũ wa Daudi ũrĩa ũgoka nĩgetha acokie ũthamaki wa Ngai harĩ mũtũrĩre wa mũndũ. Na nĩkĩo Jesu okire, nĩgetha ũthamaki wake ũcokerere mũndũ, nĩgetha ona waneana mũtũrĩre waku kwĩ Ngai ũgĩe na uhuru wa ma. Na nĩkĩo Jesu oigire, ndokire gwetha na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte, ũrĩa ngakũra kana ũrĩa wothe ũgakũrwo nĩ mũrũ wa mũndũ ũcio agakũrwo biũ. Ndĩrenda kuga atĩa? Atĩ tũngĩhota ku exercise true freedom thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũngĩneana mĩtũrĩre itũ kũrĩ Kristo Jesu. Na nĩguo Jesu augire akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa wendaga kũhonokia muoyo wake nĩ kũrwo akorwo nĩguo, no ũrĩa wothe ũkorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akauhonokia. Ĩyo nĩ Mathayo 16 mũraini wa 25. Ĩ Jesu aratwĩra atĩ true freedom yumanaga na kũmenyana nake kana na kũheana mĩtũrĩre itũ kũrĩ we, tondũ mũndũ ũrĩa wenda gũtũria muoyo wake nĩ kũrwo oragwo nĩguo. Rĩrĩa wenda freedom ya gwĩka maũndũ marĩa ũrenda we, unfortunately you miss it out. No rĩrĩa waneana mũtũrĩre waku kũrĩ Ngai, wera Mwathani, ndingĩhota gwĩtongoria mũtũrĩre ũyũ, we nĩwe ũndongoragia, kana we nĩwe wanyũmbire na nĩũĩ nĩkĩ kĩega na niĩ, you get your freedom. Do you know how to get your freedom? Neana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani witũ Kristo Jesu na wone ũrĩa Ngai angĩka. Jesu aciarirwo thĩinĩ wa Christmas ĩrĩa tũcelebrataga nĩgetha atũhe freedom, nĩgetha wathani wa Ngai ũcoke thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, na nĩkĩo tũmwĩtaga Lord and Savior, tondũ nĩwe ũragĩathana. Tũgacoka tũkamwĩta Savior tondũ nĩwe ũratũhonokia. Jesu nĩ Lord, ĩ nĩ mwathani, nĩ mũthamaki thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai angĩrotũteithia tũneane mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa ũtongoria na wathani wa Kristo Jesu. Ngai angĩrogocwo. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ wĩyathi wa ma tuonaga rĩrĩa twaneana mĩtũrĩre itũ kũrĩ Kristo Jesu. Ndwatũmbire nĩgetha twĩkage ũrĩa tũrenda kana nĩgetha twĩkage maũndũ on our own, watũmbire nĩgetha tũtũre tũthamakagĩrwo nĩwe. Na nĩkĩo Jesu okire agĩciarwo Bethlehemu mũthenya wa Christmas, nĩgetha ũcokie ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Na nĩkĩo nĩ ndarathima my brother na my sister magĩthiĩ na mbere gũkwĩhoka na gũgũtrust igũrũ rĩgiĩ maũndũ mao ma mĩtũrĩre, mawĩra mao, bamĩrĩ ciao, biacara ciao, ona mathomo mao kana maũndũ marĩa mabacioga. Reke ũthamaki waku, Mwathani, ũrĩa ũtarĩ mũico wonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ũkĩmatongoria na ũkĩmathamakĩra. Nĩ twaũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Gĩtuonekane no tũtongorie, tha ciaku no tũgĩ waku ikorwo hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere kwa gũtereta ũhoro wĩgiĩ gĩkeno gĩa Christmas. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Gladys, Gladys, my sister, wĩ kĩrathimo. Karathi Halon, you are a great brother. Ngai akũrathime. Ndio ingiuga atĩa, nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa support yaku. Ngai akũrathime. No ririkane twĩna drive, hena ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Charles Peter rĩretwo When God Proposed for Marriage, a Christmas Inspirations. Ũngĩenda ibuku rĩu, rĩu rĩraheanwo for free, no rĩraheanwo for free ũngĩteithĩrĩria ũtungata ũyũ wa Charles Peter Inspirations kana Rwĩga rwa Mana. Wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ĩ hena namba ĩheanĩtwo ya M-Pesa paybill number. Ũngĩtũma kĩheo gĩaku kĩrĩa gĩothe Ngai egũgũteithia, nĩ ũkũheo an ebook kana soft copy ya ibuku rĩu, ũrĩthome na ũtuĩke inspired kĩhinda gĩkĩ gĩa thigũkũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tabitha Mũthoni, nĩ ndakuona, thengi nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Ngai akũrathime onawe na atuĩke wa gũgwĩka wega. Mũtindie thayũ. Ngai amũtuge na amũtungate. Nĩ ndĩmwendete andũ a Ngai na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Have a blessed day. Thank you mũno.